wangu tu, nakupa tu moyo wangu huu, nataka tusemezane nawe hivi kwamba vipofu wanaona, ukisema Batimayo kakuamini iko sana, akaona. Hivi sasa Baba naomba Gitagwo Georgina Wanjiko Wangare kuma kũrĩa Gatundu South. Niĩ ndutaga wĩra wa community, ngoretwo ndĩ youth leader kwa ihinda, no rĩu thaa ici ndĩraruta wĩra wa community as a volunteer, na mũno gũcera thĩinĩ wa njera citũ. Mũrigo wakwa wokire kuma 2022, he incidents yahanĩkĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, tondũ he mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno wakorirwo na kaũndũ ke kũmũnyita, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩire na kuona nĩma gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo candidate wa njera, tondũ nĩ wahutirie thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa negatively. Ũkĩnyonia ũkĩhingũra maitho nĩ atĩ njera ĩyo to andũ arĩa mahĩtĩtie kana to andũ arĩa aganu, no mũndũ o wothe no akorwo thĩinĩ wa njera. Ta rĩu Kiambu gũkũ twĩna njera iria gũkũ Kiambu town, twĩna njera ithatũ na makĩria nĩ cia arũme. Rĩu ũkorwo na percentage ĩrĩa nene ya arĩa me gũkũ njera, ta rĩu ĩno ĩna inmates around 800, 90% nĩ anake anini na manyitĩtwo na very petty offenses. Koguo ngagĩa na mũrigo wa gũka kũmonia atĩrĩrĩ, and kwĩna mwĩhoko kana ayuthi kana anake no mahote kũ-reform na magathiĩ matuĩke raia mwega mauma nja. To nginya wanyitwo kana wauma nja ũgacoka thĩinĩ. No reform no thiĩ na kũrĩa no tuĩke mwananchi mwega. Wa mbere reke njuge nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra, ti kũmatetera ndĩramatetera, no wagi wa mawĩra nĩ ũracũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ especially anake gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa waganu-inĩ. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa kwaga soft skills, ũhoro wa mĩikaranĩrie na andũ na kũu nja. Na ta rĩu gũkũ nĩ tũrambĩrĩria program ya soft skills nĩguo tũmonie mamenye ũhoro wa gũikarania na andũ na kũu nja. Anger management, ũhoro wa financial management, time management, tondũ ona ngĩrĩngĩ ũkoraga ona merimandi gũkũ tondũ maranyitirwo makĩroita mathaa marĩa matagĩrĩire. Niĩ ndĩ mũtumia na ndĩrarĩria maũndũ empowerment ya arũme. Arũme matũnyitĩrĩre, at least makorwo me mentors, tondũ boy child nĩ agĩte mentor biũ. Ũguo tũngĩona arũme tũkũnyitana nao moko mahote kũmentor boy child. Niĩ ndĩ nyina wa boys na ndireka ũguo tondũ ndĩ nyina wa boys, no nyende mwana wakwa agakorwo rĩrĩ akanyitwo guoko mũthenya ũmwe nĩguo atuĩke empowered, ndakanetigĩre unempowered girl. Itanya rĩakwa nĩ kuona mũthenya ũmwe boy child arũgamĩtie atigĩte na akorwo nĩ thĩinĩ wa njera anyihanyihĩte, population ĩnyihanyihĩte ya arũme na makahota kwĩrũgamia. Na no njũri arũme arĩa mena kũu nja, tondũ ithuĩ tũrĩ atumia na ndĩ mũtumia ndĩratetera ihoto cia anake na matuĩke empowered. No njũrie meyumĩrie, tũnyitane moko tũhote gũtetera boy child na metĩkĩre twĩho tũrũgame na matuĩke empowered, nĩ metĩkĩre na kwaria ti kũhotwo na kũnyitana. Tuga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ niĩ ndamatetera ndĩ Wanjikũ ndĩ wiki ndingĩhota, no moka twanyitana-rĩ nĩ tũkũhota kũ-empower boy child na economy itũ nĩ gũthiĩ na mbere, tondũ mũthuri ũrĩa Bibilia ĩkiugĩte nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ ta mũthenya wa ũmũthĩ na ndera Ngai nĩ wega mũno, ndacokia ngatho kwĩ Ngai tondũ kuona andũ taya makenete, ngwĩciria nĩwona gĩkeno kĩrĩa kiuma kuo, ona thaa ici marathiĩ na mbere na kũrĩa kĩrĩa mararĩa, gĩkeno kĩu na kũmonia wendo kuona mũndũ ũcio nĩ amenya biũ nĩendetwo. Na Gĩkũyũ-inĩ tugaga mwana ndahũragwo aroretio na nja, ahũragwo aroretio na thĩinĩ, na kuga mũndũ tondũ e njera-rĩ ti kuga ũcio nĩguo mũico wake, na ti kuga nĩ hopeless, na ti kuga ndangĩkorwo productive oima. Kũu gĩkeno gĩakwa nĩ ndeka activity ta ĩno ndona arĩa ngũkĩte kuona kana ũrĩa ngwĩpapacĩte gwĩka nĩ kwahiga nĩ gwakinyanĩra. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩkeno gĩakwa kĩrĩa kĩnene. Gũkorwo njera-inĩ-rĩ ti kuo mũico wa mũtũrĩre, na kũu nja mena bata, na mũndũ uma kũrĩa nja-rĩ nĩ atuĩke mũndũ wa ũguo kugĩte wa kwaga gũcoka ũndũ-inĩ ũrĩa watũmĩte. If you are reformed, reke ũtuĩke reformed na ũcenjie na ũkorwo be positive thĩinĩ wa nginya mũtũrĩre waku. And being in jail it's not the end of life. Nĩ rĩtana rĩakwa gwĩ thirikari ma review policies ciao, korwo no marehe kĩndũ ta arbitration kana mediation thĩinĩ wa process ciao-rĩ, tondũ arĩa aingĩ manyitĩtwo gũkũ a highest percentage nĩ petty offenses. Mangĩrora policy ciao na ma-review-rĩ no gĩkorwo gĩkeno gĩakwa na gĩkorwo gĩkeno gĩa aciari aingĩ, tondũ macira maingĩ no mathirĩre o kũrĩa igoti-inĩ nĩ ũndũ wa arbitration kana mediation.